Tũngana na Daniel Gathuru ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 12 na nĩ wa kĩrathi gĩa 6 kuma mwena wa Juja. Na ta ũrĩa kwĩragwo, thiota wa mũgwĩto kũraiha no nĩ ũrũrũ, Daniel onake arĩ na ũrũrũ wake ona gũtuĩka nĩ mwana mũnini. Nĩ mũtaaramu wa gũthondeka na gũtura bikibiki, Taraderia atarĩ athiĩ gũthomera thukuru ona ũrĩkũ. Mũkore wĩra-inĩ wake harĩa arokaga rĩrĩa atarathiĩ thukuru kana oimĩra thukuru nĩguo gũtigĩrĩra nĩ arĩha gĩthomo gĩake, o ũndũ ũmwe na kũhe nyũmba yao gĩa kũrĩa. Tũkũunanĩra Njũng'wa nĩguo andarĩrie kĩrĩa gĩatũmire ecirie kũruta wĩra ũyũ. Mbere ndĩ class 2 nĩndendaga gũthondeka mũno wiring. Nĩndokaga handũ ngerorera, ngaigatwo, ngacoka. Rĩu niĩ ngakiuga no ngamenya, ona ndakĩmenyire. Hihi customer ake aingĩ ao arĩa matwarithagia bodaboda rĩ, monaga wĩra wake ũhana atĩa? He side miller kangathĩire, ngakora ngĩgia nayo rĩ, tondũ master wake arĩ na wĩra mũingĩ arutaga. Ngakora ndĩgiĩte akĩnjĩra atĩrĩrĩ, reke ngunĩre nyamũ ĩno ĩgathagwo. Nona, rĩu kuma na hau ũguo rĩ, nĩndagĩire na imani nako, na mawĩra ma wiring, tondũ niĩ nĩwe ndehagĩra. Ingĩkora tau master ena wĩra haha, niĩ ũyũ okaga ona anjĩtaga boss yangu. Tona ndoka, immediately ndoka, oka anjĩrĩirie akanjũra nĩkĩ, thĩna nĩkĩ nĩ nyororoka na nĩkĩ. Tondũ narehe nduthi gũkũ, ngoka, akandurĩra wega, na nĩ mwana mwĩrari mũno. Tondũ niĩ kuma ndamũmenya, ndi ndakorwo ngĩcoka haha nĩ ũndũ wa thĩna wa nduthi ona ũmwe. Nĩ tondũ gũtirĩ wĩra waga mĩhĩnga rĩ, marĩa acemanagia namo nĩ marĩkũ? Renta handũ namenya ngĩoya nduthi ũrĩa mũnene handũ nũgũteithĩrĩrio nĩ aya. Rĩu rĩmwe he kũrĩa nemagwo, ngeta ũrĩa oĩ na niĩ ngamenya, rĩu hingo ĩngĩ ndikerwo. Ona thengia ya gũkorwo kĩroto gĩake gĩa gũgatuĩka injinia nĩ kĩarathuthĩra, harĩ ona gĩtũmi kĩngĩ gĩake gũkorwo akĩruta wĩra ũyũ. Ngegũrĩra nguo, mabuku, yani kĩrĩa ndĩrabatara. Mwarimũ wake nake rĩ, agatũtarĩria ũrĩa acemanirie na Gathuru. Mwana gĩkĩ gĩokire igwera cukuru yagometwo, no gĩokĩte kĩna kamaithikiri kĩrĩa kĩathondekete kamaithikiri gatũwaya. Kĩona ngĩgĩte ngĩkĩũria nĩkĩ kĩnjĩra hiana ti kamaithikiri nĩ nduthi. Hau nĩho ndonire kĩna kĩheo gĩa gwĩka atĩa, gĩa kũmenya nduthi. Rĩu gĩoka nĩho ndakĩũririe kana agĩũka kĩnjũrie kana no gĩke ũrĩa kana no tũkoragwo nakĩo haha. Gĩkĩra nĩ sawa. Agacoka agatwĩra kĩrĩa Gathuru arĩ na ũmenyo nakĩo makĩria harĩ ũthondeki wa bikibiki ici. Ningĩ twakinya nginya mwena wa gearbox, Dani nĩ mũũgĩ mũno. Gearbox yokaga okire ona gĩtharia akora wa mbere hau gũka kũnyitĩrĩra. Kũringana na customer ciake, Gathuru arĩ na kĩheo kĩa mwanya harĩ ũthondeki wake wa bikibiki, na nĩkĩo aingĩ ao mahũranagĩra haha harĩ Gathuru. Mwanake ũyũ na ndangĩruta wĩra tũcoke tũgũcokere. Akorwo aruta wĩra completely, wĩra mũhinyu. Na tũkenda kũmenya woni wa nyina ũrĩa tũrakora akĩhũra nguo, etereire gwĩtĩrwo wĩra nĩ gũkorwo arutaga ũrĩa woneka, na waga ageterera Gathuru narĩ amainũkĩrie mũtu. Na nĩ kana kega, nĩ kana kanyendete, tondũ nĩ koĩ ndĩmarerete marĩ o aika. Ndĩ ika gũtirĩ na mũndũ ũngĩ ũrandora yandehera mũtu kana ũramarehera. Nĩ moĩ niĩ ona mathi no mamu wao marĩkora. Kana kathi kona mbeca no korwo nĩ igana no mamu wao karĩ kana no mamu wao karĩethera kĩndũ gĩa kũrĩa makĩria tondũ nĩkĩ kĩagire. Atũtarĩria ũguo, tũkenda kũmenya kana harĩ arĩa mamwĩraga mwana wake nĩ kũra arora. Mananjĩra makanjĩra atĩ mwana nĩ ekũra, mwana atĩ ona ekwambia kũiya thaa ici, mwana atĩ ona waiga ciringi hau nĩ arĩoyaga tondũ nĩ akĩonire ciringi mbere ndegũthoma. No niĩ ndiaragia nao tondũ wa mbere ndaria nao nĩ mekũhĩngĩca meciria. Na kũrĩ aciari arĩa magiragia ciana ciao kũgundũra taranda ciao, okorwo nĩ ũrona hena ka talent nako, we ndũgakae tarĩ gũkagũtha atĩ gũkahihinya atĩ nĩguo atĩ kathire. We ĩkĩra bidii no ũkamwĩra okorwo nĩ arathoma, we ũkamwĩra atĩrĩ ũgĩka atĩrĩrĩ, ũkwamba okorwo nĩ mabuku-inĩ wambe ũthiĩ mabuku-inĩ na ĩka nini, okorwo nĩ ũgũcoka ũthiĩ ũcoke ũthiĩ tondũ no nginya ũthome na hau hangĩ tondũ nĩwe yani nĩ Ngai ũrendekaire handũ hau hatigakĩũrĩre ũguo. Kĩheo gĩa Gacuru gĩgakorwo kĩrĩ ũndũ wa kwĩrorerwo nĩ aikari a itũra rĩrĩ arĩa marahoya kĩroto gĩake gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra. Haha niho Daniel Gathuru okaga o wikendi
na hwaine thutha wa mathomo gutigirira ati kiroto giake gya gwatuika engineer ni giakinyanira na ni ngenda gwikira uhoro uyu mukonde ngaikarira nduthi iria guthondekaga nigetha onani endware kuria twaraga athii aria angi handu-ini ha Kameme TV njita Kamau wa Mwangi.